Mother Nyagosho, thank you so much for coming. Tribute to my darling husband on his first anniversary. Today, as we gather with heavy hearts and tear-filled eyes, we come together to remember, honor, and cherish the life of the remarkable man. It's been 1 year since you left us, and through time has passed, the memory of your presence remains attached in our hearts. Testament to the enduring impact you had on each other. 1 year down the line, I want you to know that you are more than a husband. You are a loving partner. One year down the line, I want you to know that you are more than a husband. You are a loving partner, a devoted friend, and a source of unwavering support. Your kindness knew no bounds, and your genuine smile could light up even the darkest of days. My love, your smile lives on through our daughter, Blessing Wangari. As we reflect on the moments we shared, we remember your infectious laughter, your wisdom that guided us through life challenges, and your unyielding love that wrapped us in warmth, making us feel cherished and understood. A gift that continues to remind us of the beautiful soul you are. My darling husband, your legacy will continue to live on, not only in our memories, but also in the values you instilled in us. The importance of compassion, the power of empathy, and the significance of embracing each day as a gift. As we navigate the journey without your physical presence, we are comforted by the knowledge that your spirit lives on through the lives you touched and the love you shared. Though we can't help but feel the ache of your absence, today is about celebrating a life well lived, a life that profoundly impacted our own. We remember you not with sorrow, but with gratitude for the time we had together and the countless memories that continue to bring us solace. My love, my darling, my husband, and father to my children, continue resting peacefully. The kids and I are doing fine. Our house is beautiful. Karango and Pastor Ben came through friends, and now your children have a roof over their heads. Your wish was fulfilled. The song you loved so much, Uhoro wa Thutha-ini, was produced as you wished. Darling, in your absence, the very best of your wishes came to pass. Mama came, and I met her, Blessing Wangari, your exact photocopy, and I said to my heart with tears, your wish has been fulfilled in your absence. And somehow, though not fully, a gap of your absence was filled through Wangari. Rest in peace, my darling, knowing that you are forever cherished and missed. Until we will meet again, your light will guide us through the darkest nights. With love and remembrance, Miriam. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhoro wa kieha muno kuririkana mwendo waku mutari hamwe nake. No mani ati ni wega kwiguithania na Ngai tondu nowe murata uria utangigutiga. Muthuri no athia gutige, ona mutumia no athia gutige, ona ciana no Ngai ndangigutiganiria. Ugai ameni. Muini wa rwimbo witagwo JJ ainire akiuga atiriri, niwe itoka ria gitwamba Mwathani, ni akirite arata kwa ngiri 10 ucio, niyo aria Sharoni ucio, niyo aria Sharoni. Ugai ameni. Ni muramurikana hindi ria ari kimwana tiga riu arathuuka aroinaga mithwe geka atia ikarega ndare ucio reke atuike murata waku na ndare hindi agagutirika. Bwana asifiwe. Tuthiite ihenya muno tondu mathaa maitu ni matutengeretie. Ndina igongona ria Pastor Muthungu twanyitanire twi diocese igiri, this one of Gatundu na diocese ya Thika, na chairman wa diocese ya Thika wa priest council eguku, na tondu ni atutirireire muno na igongona riu twarutire twi hamwe nao, ni ngwenda oke atugeithie na acoke atumenyithanie na atungatiri ake, timu yake ya priest council ya Thika. Muhurire iroho ya giuka ni ndungata ya Ngai, njamba njithi ina kio tungata-ini.
God bless you so much. Wega wa gwitu ndũrĩ woneka thĩ, na ũthaka wakuo ndũrĩ wonekana. Kana gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, no kĩanĩrirageria thiĩ ngawone Mwathani wakwa nyongerera hinya, we Jesu wakwa ndĩroka gũkuona. Ndongoria Baba tarĩkia rũgendo, tondũ rũkũmendũraga na thĩna. Thank you so much Bishop witũ ũrĩa ũratũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, Bishop wa Gatũndũ Diocese, hamwe na mũtumia waku nĩndĩramuona, Bishop witũ JJ, nyũmba yothe ya thĩnjĩrĩ Ngai, pastors aruna akwa, nĩndĩrona twĩna atumia aingĩ atungatĩri, atongoria a gũkũ Gatũndũ a diocese, ageni arĩa othe mokĩte nĩ tondũ wa Miriam, hamwe na Miriam na nyũmba yao. Ngai witũ akumio mũno, ngĩthĩria ũcio ũngĩ mwĩre ageithio nĩ Pastor Kamau. Mwathani akumio mũno. Ndimakaga mũno ĩndĩra ngwĩra andũ mageithanie makarega, tondũ andũ arĩa me KU mangĩenda kũgeithania matingĩgeithania. Mwathani akumio mũno. Angĩkorwo ndũkĩrĩ KU ndũgeithie ũcio ũngĩ high five, no mwĩre nĩ wageithio nĩ Pastor Kamau. Ndungataga thĩinĩ wa Thika Diocese na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku. Nĩngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ tũkĩte kũririkana mũrata warĩ witũ, mũrata warĩ wa hakuhĩ, mũrata twarutithanagia nake wĩra, mũrata twateithanagia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana Pastor witũ Mũthũngũ. Nĩndĩramenya ngoro cia family no ikorwo na ruo hamwe na citũ, no hĩndĩ ĩrĩa Bishop ndakora ũkĩhunjia, ndũmĩrĩri yaku nĩ yangenia mũno tondũ yuma ya gwĩkĩra family ĩno hinya. Miriam nĩtũkũhoyagĩra mũno na twana twaku, na nĩtũrenda gwĩtĩkia harĩa Miriam akinyĩte mũico, harĩa Miriam akinyĩte tiho mũico, Ngai no akũmũtwara twara. Mwathani akumio mũno. Mwathani akumio. Nĩmũretĩkia Miriam no egũtwara twarwo? Mũtutikie guoko na hau arĩuga Mwathani aromũtwara twara. Hĩndĩ ĩrĩa magũkaga na twana twake haha, niĩ na ngũiguĩte ngoro yakwa ĩinamĩte, no hĩndĩ ĩrĩa ndona ciana cia Mũthũngũ na ndona mũtumia wake, ndamenya atĩrĩrĩ, ona mũthuri athiĩte, Ngai nĩ atigagwo mũciĩ wa mũndũ. Mwathani akumio mũno. My sister, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima, athiĩ na mbere na gũkwĩkĩra hinya, nĩ tondũ hĩndĩ ya mathiko nĩ gũthomera wathomeirwo speech, ũmũthĩ nĩ yakinya nuthu. Mwathani akumio mũno. Nĩ kuga Ngai no arathiĩ na mbere akĩmuongagĩrĩra kĩ? Hinya. Hĩndĩ ĩrĩa twathomerwo rũgano rwa Pastor witũ Mũthũngũ, nĩ mwaigua nĩ kũrĩ hĩndĩ yatũmirwo thĩinĩ wa Thika Diocese